Kristiano a kanitha wa gatoreki magithiururuka tauni-ini ya Nyeri na nyimbo na mahoya magikunguira miaka kuma Sister Irene atuo mukeni. Na mathii nginyagia kanitha-ini kuria gũtabaniirio mitha ya Kuririkano. Ya munene wa Kuririkano kia mukeni Nyaatha guku gwitu thiini wa diocese ya Nyeri uria watugiririo gutuika mukeni ni baba mutheru na decree ya na thutha wa mitheyo muthikafu munene Anthony Muheria oria a Kenya kuhimbiria ngerekano ya mawiko ma Nyaatha uria wega wake ugatura uririkanagwo mwena wa gikondi mukuru-ini. Maundu meri tukuga tungithoma mbere kuma Irene Nyaatha umwe ni utana gutanaha thiini wa guteithiriria andu thiini wa kuheana no turo waku thiini wa utungatiri thiini wa ritana na wa keri tha gutuika andu atha etagwo Irene Nyaatha. Oho athie na mbere kuga ati ni undu wina ihoru kuna andu aingi aria mahetwo mieke ya gutungatira muingi matimihũthĩraga gwika wega. Ona eko ni atongoria kuria parliament kana county agikorwo wi thirikari-ini kana biacara-ini agikorwo wi mwarimu kana wi youth kuria urarutira wira kana boda boda ithuothe twagire ni kugarura tondu theitu mahinda-ini maya bururi witu na kuria tuikarite kuroneka tari shaitani uratongoria maundu utuikite aria turagatha na aria turathii tukikumagia ni aria mena mekite maundu moru. Mukeni Irene atigariti kinya rimwe atuo mutheru na nikio gitio kiria kinene muno murumiriri wa dini ya gatoreki angiheo. Abere na kuhoya tukiririkana mukeni Nyaatha nigetha ikire njira-ini ya uthure. Riu twetereire kiama kinene na kiu gioka nikio gigatuma Irene Nyaatha atuo mutheru. Meriria ya makorio mathie na mbere na mahoya kugerera Irene Nyaatha nigetha akinye ikinya riu ringi ria gwitwo mutheru. Handu-ini ha Inooro TV de county ya Nyeri njitagwo Martin Munene.